Wow, kabisa. We are finally back, guys. Thutha wa gũkorwo tũikĩirie gwa kahinda ka mĩeri ĩtandatũ. We are so happy to be back. Ngai anenehe ngomatorio. Nĩke ngũririkanie twetaga Professor wa Mehemehe QBE Qualified by Experience, harĩa taugaga nĩ ũhoro mũnene. Ũngĩrora nĩtũkĩte na wathi mwerũ, harĩa rĩu tũrauga nĩ gavana wa Mehemehe, tũkauga nĩ ũhoro mũnene. Nĩkĩ twĩkaga gũkũ? Gũkũ tũthiaga nenda-inĩ tũgakũrehera kũrĩa ateti na andũ megwĩtwo maceleb a Mount Kenya matinda na nĩkĩ mareka. Rĩu nĩtũcokereirie gũkũrehagĩra cai ũyũ o kũrĩa ũratherũkĩra, tũgakũrehera riboti ĩno o hwainĩ, tũgĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Tũgakũmenyithia kũrĩa waru ĩno atinda akĩgwĩra, tũgakwĩra nĩkĩ Karangũ na Muigai marorania tũtekuongerera kana kũrutaruta. Rĩu ihoya rĩakwa no rĩmwe, atĩ mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra. Mũgũtũnyitĩrĩra atĩa? Kũrĩa kwa YouTube no wega mũthiĩ na mbere na gũ subscribe, ũhoro ũcio wa gũ comment, gũ share nĩ ũhoro mwega. Ona kũrĩa gwa TikTok mũtikariganĩrwo nĩ gũtũ follow na kũ like video citũ. Ona mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Facebook onakuo please follow us na mwahotithio mũ like video citũ. Niĩ nĩndĩharĩirie kũmũrehera riboti every hwainĩ, nĩgetha ndĩmũmenyithie marĩa ateti anyu a Mount Kenya na andũ megwĩtwo maceleb manyu mareka kũrĩa nenda-inĩ na rĩrĩa matarĩ nenda-inĩ. Tũkinyie hau tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ itũ, tũgĩkũrehera kũrĩa matinda na matinda magĩka atĩa. Tuge nĩ kabisa, tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ.